Ishegwe tha mwega ndagika 27 umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 28 mweri wa gatano ngimurika maria me ngatheti-ini rucini ruru ngatheti iria ndi nacio ni ngatheti ithatu, ngatheti ya The Standard na ngatheti ya Daily Nation cieri ciraria o undu umwe tu. Thiri riu ni yubukite ati bururi wa Kenya ni witikiritie bururi wa Amerika urehage andu ao aria mena murimu ugwati murimu wa Ebola, ati Amerika ikarehaga andu ao aria marwara murimu wa Ebola makarehagwo guku bururi-ini wa Kenya. Amerika ni kumenya mamenyete murimu uyu wa Ebola uria tuthukite kuria DRC no gacoka gakinya nginya kuria Uganda. Ni moyo ni murimu ugwati no tondu andu ao matirenda kumarekereria na matirenda andu ao mathie Amerika makamatwarire murimu magacoka gukinyaniria ngirimiti na thirikari ya Kenya ati andu acio arwaru murimu wa Ebola matiritwaragwo Amerika mariukaga kuhithio bururi-ini wa Kenya nigetha anga marigitirwo guku kana hihi magithinikane tondu murimu uyu wa Ebola ni murimu nginya uragaga andu na gikiro kinene na haha hagaikorwo hena marakara manene muno tondu thirikari ya Kenya yugite yes ni hega uguo koigane hega. Ngatheti ici nirataria ndeto icio ciothe. Ngatheti ya The Standard, Ebola unit apro. Ngatheti ya Daily Nation yorega Trump secret Ebola deal with Kenya atini kiundu kirendaga kuigwo githiri no kiracoka kirahithuranio ni ngatheti cia kuria Amerika. Thirikari ya Kenya maundu maya mothe irendaga gwika makirirwo. Ngatheti ya People Daily fighting for the finance bill agenda. Ngatheti ni roiga thirikari ni irageria muno gutetera mutaratara wa finance bill. Haha ni haria Kenya makoragwo makimenya ni magoti mariku megwikorwo makigathikwo. Tayari maya ni maundu mambiriirie kurehe urugari no thirikari ni irageria muno gutariria Kenya nigetha maundu maria tuonire hindi ya finance bill ya mwaka wa 2024 matigecokere. Hindi wa Kenya ni maborokie na makiuma barabara-ini. Ona thaa icio uguo ni ndiraigua ikundi itiganite ikiuga maundu mamwe mendekithitio thiini wa finance bill 2026 maya ni maundu meguka kuinyereria muingi. Ni ndironire ataramu makiuga finance bill ya mwaka uyu ni ta iraura murigo andu aria metagwo ultra rich aria atongu muno na andu a kawaida magaikorwo nio maraigirirwo murigo makiria. No thirikari no nagithie na mbere na kugeria gutariria andu ikigeria gwithema mathina maria mangiumana na thina uyu wa finance bill. Macio nimo me ngatheti-ini rucini ruru na ngwambiriria na kurikiria ndeto na maundu maya ma Ebola nimo matariirio muno koguo ni ngugeria kumarikarikiria na ngwambiriria na ndeto ino tole ratariirio ni ngatheti ino ya The Standard. Kwena guoya na marakara manene muno thutha wa ndeto kubuka ati bururi wa Amerika riu marenda kurehe andu aria mena murimu wa Ebola bururi-ini wa Kenya na nikroneka mubango haha ni Amerika gutua Kenya tari bururi wa kurehaga andu aria mena magoma ya ma Ebola. Mu Amerika we ndarenda kuoya thina wa Ebola au tware kuria gwake, arenda thina ucio aukorwo akiwikia bururi-ini wa Kenya na kuratwika ati Kenya irenda gutua tari giceceni kinene gia quarantine hari murimu wa Ebola kuri andu aria marwara mari a bururi wa Amerika. Riu ataramu wa maundu megie ugima wa mwiri na madagitari ni manaruta mukana makoiga uyu ni undu umwe na kuoya ugwati wa Ebola na gucoka kurehereria a Kenya ugwati munene muno uria andu othe marageria gwithema ni gwati turahingurira murango. Na aya magacoka makoiga hindi iria mirimu ya kawaida riu tiga Ebola iremete ni undu wa mitaratara iyuire magesha ya urigitani. Makoiga giki ni kiundu kia guoya ati a Kenya tha icio ni maratire kuone maundu mangi matari mari tutavuni mu Ebola. Magacoka makoiga tucoka riu ningi twerehereria githina giki kia Ebola. Na ogomakie thirikari ya bururi wa Kenya ndirona thina na ndeto ino. Thirikari ya Kenya iroiga undu ucio ni mwega na ni undu wa bata no haha ataramu no marathie na mbere na gukaya. Makoiga haha ni ho ruvio, haha ni ugwati o ni undu umwe na gutua a Kenya tari njuru guinea pigs nizitagwo njuru. O ni undu umwe na gutua a Kenya tari nyuru cia gwikithio uthuthuria wa mirimu. Reke nguhe uhoro uyu wega torora taririo ni ngatheti ino ya The Standard. Thirikari ya Kenya kwanza o ringi ni yabururukitie marakara ma muingi na muno kuratwika ona andu ingi ni kumamakite thutha wa riboti kubuka ati Amerika ni bangite uria andu ao aria mena murimu muragani murimu ugwati murimu wa Ebola marirehagwo bururi-ini wa Kenya. Amerika ndingienda gutwara murimu uyu kwao ni mo Ebola ti thako ni murimu wa kugwatanio na ihenya muno na ni murimu muragani. No ningi matirenda gutiganiria andu ao aria magia thina wa Ebola iria tuthukite na njira nene kuria bururi-ini wa DRC. Nikio Amerika mokite na mubango wa kuoya andu aria othe ao mena murimu wa Ebola maroiga andu aya mariukaga kurigitirwo kana mariukaga kuhithio bururi-ini wa Kenya. No thina ni ati bururi wa Kenya maundu maya mothe
nä wä tä kä rä te hagå koneka thirikari ya Kenya ndä na nganja ona he koneka ndä na wasiwasi thirikari ya Kenya nä å nä Kenya narehithirie å gwati wa må rimå ũmwe wa mä rimå ä rä a mä å ru må no thä inä wa thä no thirikari ya Kenya ndä roneke kä maka thirikari ya Kenya ä renda tuo gå kenia må Amerika na hihi thirikari ya Kenya renda gå kenia må Amerika tondå må Amerika nä må rata wa bata tarä u tå rorete maå ndå megiä gä thurano no ko maå ndå maya mothe marekwo nä getha må Amerika agä korwo mwena wa thirikari tå gä kinya maå ndå-inä megiä ithurano Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Adan Duale akĩnyita ũndũ ũyũ mbaru aroiga ũyũ nĩ ũndũ ũgũcoka gwĩkĩka kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho aroiga ona korwo ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka ati ni ukurumĩrĩra mĩtaratara ya watho ya bũrũri wa Kenya no na kana Duale nĩ oige atĩa kana atĩa ataramu no marathiĩ na mbere na gũkayoririkana Duale ti mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ataramu nĩo marakaya makoiga gwĩtĩkĩria mũrimũ ta ũyũ ũrehe bũrũri-inĩ wa Kenya na kũratuĩka ũyũ nĩ mũrimũ ũgwatanagio raithi na ũkagwatanio na ihenya ũyũ nĩ ũndũ wa wagi wa kĩharĩro na nĩ kĩharĩro kĩa njĩra nene mũno no ũyũ nĩ ũndũ wa kwenda gũkenia mũthũngũ mwa Amerika hĩndĩ ĩrĩa ũrareheria a Kenya ũgwati ũmwe wa mogwati marĩa manene mũno ati kaba thirikari ya Kenya ikiria Kenya ũgwati-inĩ wa mũrimũ ta ũyũ mũrimũ wa gĩkuũ o bata nĩ mũgetha mũ Amerika acoke kuoneka atĩ we nĩ akena mũtaramu wa gĩthirikari ũretwo Ahmed Hashi aroiga nĩ gĩtĩo kĩnene mũno Kenya kũreherwo arwaru a Ebola arĩa moimĩte kũrĩa bũrũri wa Amerika na koiga ũhoro wa kũhũrana na Ebola ti ũhoro wa bũrũri ũmwe atĩ ũyũ nĩ wĩra wa thĩ ĩyothe na koguo Kenya no mũhaka ĩkorwo ĩkĩoneka nĩ ĩranyitanĩra na thĩ ĩyothe maũndũ-inĩ maya ma ũthaitĩri na hihi ũthuthuria wa mũrimũ wa Ebola no gĩkĩ tikio kiundu kana tuga tikio giko kia mbere kira kiratuonia ati thirikari ya Kenya ndikoretwo na kieha gĩa gutua Kenya tarĩ njuru cia experiment muno kwĩhũthĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika thirikari ĩno nĩ yonekanĩte ĩgĩkĩra a Kenya ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa ndora cia mũ Amerika na maũndũ maya magecokera rungu rwa president wa Amerika wetagwo Joe Biden Kenya nĩ yetĩkĩrire gũtwara borithi ayo mission yonekaga nĩ ũgwati mission ya Haiti yo Amerika nĩ yaregire biũ gũtwara jeshi yao kũrĩa bũrũri wa Haiti no Amerika ona maregete gũtwara jeshi yao nĩ macokire kũiguithia bũrũri wa Kenya guo woe borithi o matware ũgwati-inĩ wa kũrĩa Haiti gũtirĩ andũ me jeshi ĩkoragwo na ũhoti mũnene na gũtirĩ andũ me matharaita ma gwĩa ta Amerika no na mena ũhoti ũcio wothe Amerika nĩ maregire gũtwara andũ a ũgwati-inĩ wa Haiti no yo thirikari ya Kenya ĩkĩrũga na ihenya na ĩkiuga nĩyo gũtwara na nĩyo gũtongoria mission ĩno ya Haiti Amerika nayo hĩndĩ ĩyo nĩyo ĩgĩte nĩ gũgĩkorwo ĩkĩruta $300 milioni 300 nĩ ũndũ wa mission ĩno ya Haiti borithi ya mbere akuma bũrũri wa Kenya borithi ya mbere 200 nĩ macokire gũtwarwo Haiti na makinyire mũciĩ mũnene wa Haiti wĩtagwo Port-au-Prince kũrĩ June mwaka mũthiru nĩ gwacokire gũgĩtuĩka atĩ mabũrũri mangĩ ona mo nĩ matwara abitha na gũgĩcoka gũkĩgwĩtwo bũrũri wa Canada gũkĩrwo atĩ Canada nĩ yatwara andũ Jamaica El Salvador bũrũri wa Bahamas o ũndũ ũmwe na Guatemala mabũrũri macio mothe makĩrwo ona mo nĩ matwara ũndũ no tamborore haha wone mũthako ũrĩa Kenya yathakagĩrwo mission ĩno yothe ya Haiti gũkinyĩria mweri wa December yarĩ na abitha othe maturanĩirwo yarĩ na abitha 989 harĩa acio ndagweta abitha arĩa moimĩte bũrũri wa Kenya marĩ 735 nĩ kuga atĩ mabũrũri macio mangĩ mothe ma thĩ yothe maturanĩirwo me hamwe mothe matwarĩte andũ 258 na ũguo nĩ kuga gũtirĩ andũ angĩ matwarĩte na moete mũrigo ũyũ o tiga bũrũri wa Kenya aya angĩ matwarĩte andũ maigana ngudi Kenya nĩyo yoete abitha ayo hakuhĩ othe igatwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti President William Ruto we mwene nĩwe wacokire gũthiĩ kĩgomano-inĩ kĩa UN na acokire kuonekana ena mateta na nĩoigaga mission ĩno ya Haiti nĩ ĩrekereirio na atĩ mission ĩno ndĩkoretwo ĩkĩheo mbeca cia kũigana William Ruto nowe wacokire kuga ũrĩa Amerika atĩ nĩ yaheanĩte ngari cia gũtungata kũrĩa Haiti no ngari ciaheanĩtwo irĩ ngũrũ na ngari nyingĩ nĩ ciacokaga gũthũka na ngari ici ciathũka nĩcio ciacokaga gwĩkĩra abitha ũgwati-inĩ koguo Amerika ĩkĩoneka maũndũ marĩa oigĩte nĩ gwĩka ona ndĩekire matwarĩte ngari ngũrũ na mũbango ũyũ ũgĩcoka kwaga mbeca na nĩkĩo President William Ruto wa Kenya acokaga gũkaya kĩgomano-inĩ kĩa UN o kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika mission ĩno ĩgĩthira abitha atatũ kuma bũrũri wa Kenya marĩ orage na mwĩrĩ wa abitha ũmwe wĩtagwo Kabirũ mwĩrĩ ũyũ ona ndũrĩ wonekana mweri mũthiru ningĩ Kenya nĩ ĩronekanire ĩkĩinamĩrĩra bũrũri wa Faranja hĩndĩ ĩrĩa Faranja nĩ kũregwo maregetwo kuma kũrĩa mwena wa West Africa bũrũri wa Kenya ũroneka ũkĩmahingũrĩra mĩrango ona ũgeka maũndũ ma kũrigithia no na kĩrĩa kĩngũrĩkĩtie andũ maũndũ-inĩ maya mothe nĩ Kenya gwĩtĩkĩra atĩ mũjeshi wa Faranja ona angĩka atĩ arĩ bũrũri wa Kenya mũjeshi ũcio wa Faranja ndangĩcirithio nĩ magoti ma bũrũri wa Kenya ũrĩa tũngĩka no
no twire mujeci ucio wa Faraja tumuneane kwao gutiri hindi angirugamio igoti-ini ria bururi wa Kenya. Maya nomo mahitia maria twekire na jeci ya Ngeretha. Oro riu nigukoretwo na ngucanio ikoretwo igithie na mbere cia mujeci wa Ngeretha watigire oraga muiritu wa Kenya one muiritu uria waragirwo kure mwena wa Nanyuki na mujeci ucio agicoka kwao. Kiundu kiu gitathirite riu ningi tukoiga ona jeci cia Faraja ona igikate ci bururi-ini wa Kenya itingicirithirio guku Kenya no twire mujeci ucio tumuneane kwao kuria Faraja. Hindi ingi ningi ni turokite no horo wa Bill and Melinda Gates Foundation aya ni aria macokete gutwika ati ni maheo immunity roro ni ruhonge rwa gitanga gikoragwo kina uge munene kuria bururi wa America. Uyu ni mundu witagwo Bill Gates. Tukiuga ati onao ni maheo immunity ati kambuni ino yao ya Bill and Melinda Gates ati onayo ndengihota guthitangirwo bururi wa Kenya. Andu a Kenya ni macokire kuria ciuria makiuria aya maretwo Bill and Melinda Gates ni ati marenda guka gwikira bururi wa Kenya ati nigetha merwo ni marierwo kuma thitango mundu ni ronda ngithitangwo nikio Kenya moragia karenda gwika atia guko arenda kwirira ati ndangithitangwo. Uhoro ucio ni wacokire nginya guthie igoti-ini na hindi ria Bill Gates mena mutumia wake maigure ndeto ici ni ciathie magoti-ini. Bill Gates no kweheria meheririe kambuni ino ya guko bururi-ini na makigweta uhoro uyu wa cira igoti-ini. No ni gutwikaga ati no kwari na mubango wa kuhe ng'ombe njanjo. Mubango uyu kuratwika kana ni wathiaga uguo kagwetithanio na mundu uyu witagwo Bill Gates. Ng'ombe ciothe cia bururi wa Kenya makiria ma milioni 22 ni ciacokete gutwika ni iguthecwo njanjo na Bill Gates we mwene ni onekanite akiuga ng'ombe ibatie gukorwo igithecwo njanjo ni undu wa maundu ma guthuria ati ni irathukia maundu na ikarehe maundu ma ugaruruku wa riera. Ruhonge rwa madagitari ya veterinary ni rwaregania na mubango uyu na ni moigire marora njanjo eno ona matirahota kumitaukwo. Aya ni ataramu wa maundu megie urigiti wa ng'ombe bururi-ini wa Kenya ona marorire ndeto eno makiuga matirahota gutaukwo. Ona ruhonge rwa veterinary bururi-ini wa Kenya ni rwacokire rukiuria wega ni twirwo ng'ombe irathecwo njanjo hasaniki na makiuga njanjo itithecanagwo oro uguo gutari gitumi gutiri andu mokagira makoiga ni meguthecwo njanjo no njanjo yo ndiri na gitumi kiayo. President William Ruto hindi iria aiguire ataramu ni maregana na njanjo ino na Kenya nao ni marega niguo kiria kirugama akiaria miario miruru muno yahanaga tairumi akiuga Kenya ni gukoretwo kwina daimono ya uregani na akiuga mundu wothe uraregana na maundu ma njanjo cia ng'ombe oigire ni muguruki na mundu ucio no akorwo ari stupid. Professor Gitire na Ituri arega kwina kehate thirikari ya William Ruto ni yonanitie ati no yendie a Kenya mbeca bari utiro ndo thirikari ino ya President William Ruto ironeka itangika we wa kurehereria Kenya ginya ugwati fatane thirikari kana aria hihi me thirikari-ini makorwo makiona ni maguneka. Na Ituri aroiga twina thirikari unpatriotic aroiga twina thirikari itendete bururi uyu wa Kenya na thirikari ati ino ni koretwo igitikira kugonywo ni aria magirwo ti a Kenya koguo matiri na wendi wa bururi wa Kenya na koiga ona America guka kuiguithia a Kenya ati arwaru a wa Ebola mekureho bururi-ini wa Kenya. Giki ni kiundu kia America gutwagira gitio na njira nene muno gutire mundu ungikwira ndirenda we wikarage na ciba na wikarage na arwaru mundu ucio akuhete gitio. Ti mabũrũri maingĩ mangĩũka gwĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio no Kenya nginya maũndũ ma mũrimũ no mĩrango ĩrahingũrwo na maũndũ maya makerwo nĩ sawa. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno no tũtanacoka ndeto-inĩ ĩno tondũ nĩ ndoiga nĩ ndeto ĩrikĩrĩtio mũno. Ndĩrenda gũkwĩra mũrĩmi ni wega ukorwo gituga mahiũ maku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũririkane mahiũ maku matuga wega ni megwĩkwe baida na mahiũ maku makorwo mena origi mwiroreri na muthikĩrĩria wa session ino ya Kũrana. Karibu sana gũkũ nĩ gwa Kũrana tukorwo twĩkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ nĩ wacokereria nĩgetha tukorwo tũkĩnyitanĩra hamwe tũgĩthikĩrĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti ta ũrĩa tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Bogomen wa kũrĩa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu ndagĩka-inĩ ino gakorwo ngĩkũria na gĩtĩo mũno kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ũkorwo ũkĩoya kamweke gaka nĩgetha ũkorwo ũgĩsubscribe. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti na rĩu reke tũcokererie kũrĩa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Karibu sana ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Thaĩ mwega tigaria ndagĩka 11 kambuni ĩno ĩtagwo Golden Dreams Land Proper na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno yothe ya kĩgagayo gĩkĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria kwĩna kĩgagayo kĩnene mũno na gĩkĩ nĩ kĩgagayo kĩa ataramu a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa riboti ici ndakorwo ndagweta cia atĩ thirikari ya Amerika nĩ ĩrenda andũ ao arĩa marora mũrimũ wa Ebola handũ ha gũtwarwo kũrĩa Amerika makarehwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ aingĩ ona matiretĩkagia ndeto ici nĩ
nä ndeto iria ciaragio kona tarä ndeto cia maheni no nä ma thirikari ya Kenya nä ä tä kä rä te atä arwaru a Amerika arä a magä må rimå moru wa Ebola andå acio makarekio gå kå na kå ratuä ka ona abitha gä thirikari nä makoretwo makä gathä rä ria ndeto ä no na makoiga ä no nä ndeto njega na nä ndeto ya kaå ndå atä ga kå må rä ka ndeto ä no yothe ya mathä na ma Ebola. Ndeto icio na nä iratindä two kana irandä two nä ngathä ya Amerika ä tagwo New York Times na ngathä ä ngä tä kä te ä tagwo ya Wall Street Journal na ngathä cia Amerika ikoiga thirikari ya Kenya uhoro ucio wothe nä wä tä kä rä two koguo ngathä cia Amerika iroiga thirikari ya Kenya maya nä maå ndå ä rä kä tie gwä tä kä ra mbere thirikari ya Amerika kå ratuä kaga nä kå rehe ataramu a må rimå wa Ebola nä getha magacåthagä rä ria maå ndå me gå kå no arwaru ao atä moyo magatwarwo mabå ma Europe no rä u ti å rirä kanetie mabå maingä ma rå raya mangä tä kä ria å ndå ta å yå mamwe ona matingenda kåigwo å ndå ta å yå nä maå ndå mangä teanä rio na ihenya må no gå tuä kaine nä atä kå ragä thire no må bango å cio wa kwamba gå twara arwaru kå rä a mabå ma rå raya nä guo racokä rwo ratiganwo naguo nä Amerika maroiga mekå gå korwo makä rehe andå arä a ao marwara må rimå wa Ebola matikå mainå kia to matirenda gwä twarä ra må rimå mekwamba gå twara kana kå rehe arwaru acio bå wa Kenya na Kenya kå ratuä ka tayarä nä ä tä kä rä te oho gwatuika tayari ni kurakwo kiigo kia arwaru aya a Ebola na giki ni kiigo kana ni quarantine kiigo kirakwo hari na ngwataniro ya America na department ya America retagwo State Department ya America odumwe na agreement na Ministry ya Ugima wa Mwiri ya bũrũri wa Kenya. America tayari kuratuika ni rathagathaga afitha a wa ugima wa mwiri aria marerwo ni mekurehwo Kenya mubango-ini uyu no aya ni afitha mareritwo mambe merutire na metekire no WHO ni rutite riboti na gukoneka kwi andu a kuma bũrũri wa America manyititwo ni thina uyu wa Ebola na nikio America mareka maundu maya oririkane kwina mututhuko munene muno wa Ebola bũrũri wa Uganda na kuria DRC guku nikuo mathina maya mambĩrĩirie na mũrimũ uyu gacoka ũgatherema ũkaingĩra kuria Uganda no WHO ĩroiga atĩ mũthemba ũrĩa wekuo wa Ebola kana ĩno nĩ strain ĩretwo Bundibugyo na ĩratherema na ihenya mũno kwĩ mĩthemba kana kĩmũthemba gĩkĩ tayari nĩ kũratuĩka nĩ kĩũragĩte andũ matanyihĩire 220 na andũ angĩ 900 mena mũrimũ ũyũ na nĩ andũ mahatĩkĩtwo mũno aya nĩ andũ matarĩ handũ hega. Kenya nĩ tũkoretwo na mũnyaka atĩ gũtirĩ kũronekana thĩna wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo andũ aingĩ mena matũkũya makĩũria thirikari ĩngĩtĩkĩria mũrimũ ũrehwo gũkũ nĩkĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtĩrĩtwo nĩ Ngai mũrimũ ũyũ ndũrĩ ũrakinya gũkũ. Akenya maroiga ũhoro ũyũ wa mũrimũ gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩhana kĩrĩa gĩtagwo kĩa G2G tondũ nĩ mũbango wa thirikari gũkĩhĩtũkĩra thirikari na maya nĩ maũndũ mamwe maraigĩtwo me thiri nene mũno ona thirikari ya Kenya ona thaa icio guo maundu mamwe nĩ igĩte thirikari ya Kenya ndĩrenda kuga kĩigo kĩa arwaru a Amerika arĩa mekurehwo mena thĩna wa Ebola matirenda kuga maundu maya megwĩkorwo magĩtwarithirio kũ hihi nĩ mareciria Kenya mahota gũkorwo makĩambũrũrũka mũno andũ matingĩkena mangĩigua arwaru a kuma Amerika a Ebola mararehwo kwanyu koguo maundu maya maigĩtwo methiri nĩgetha andũ matikamenye ona gũtiramenyeka kana gũtirerwo andũ aya makarehwo rĩ to gũkorwo na hihi maya nĩ maundu mekĩkĩte gũtirĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ thirikari ya Kenya ona ĩno nĩ riboti ĩrahithũranĩtio nĩ magathĩti kuma kũrĩa Amerika. Mandagĩtarĩ nĩo amwe mamakĩte mũno nĩ ndeto ĩno na ingĩona matiretĩkia atĩ Kenya no ĩtĩkĩrie ũndũ ta ũyũ ũĩ Kenya thaa icio ũguo nginya mĩrimũ ya ũthaitĩri wa maũndũ marĩa mangĩtwo maũndũ basic ma ũgima wa mwĩrĩ maũndũ maya makoretwo me thĩna. Dr. Kirekio Mwanwa ũyũ nĩ president wa Kenya Gynecological Society aroiga no gwĩkorirwo mũbango wa thirikari ya Kenya nĩ gũtigĩrĩra a Kenya nĩ marwara ona ndagĩtarĩ ũyũ aroria Amerika ũririkane nĩo me ũrigiti ũrĩa mwega gũkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya no mararega kuoya arwaru ao nĩkĩ no gũkorwo nĩ marakĩmenya kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhu na nĩkĩo maroiga arwaru ao megwĩkorwo makĩrehwo bũrũri-inĩ wa Kenya koguo Amerika korwo nĩ kũrigita ĩrenda kũrigita gũtirĩ andũ mena mũbango mũkinyanĩru wa ũrigiti gũkĩra Amerika ti atĩ Kenya nĩ kuo maũndũ maya mohĩgĩrĩirwo Amerika ĩna mũtaratara mũgitĩru no Amerika ndĩrenda gwĩtwarĩrĩria ũgwati Kenya nĩ ta gũkĩhĩngĩcwo ĩrahĩngĩcwo no Kenya atongoria matirenda kuona. Union ya mandagĩtarĩ ya KMPDU onayo nĩ ĩraregana na ũndũ ũyũ na ĩkoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũhingũrĩra mũrimũ mũrango na makoria ũngĩhingũrĩra ũgwati mũrango nĩkĩ. Nurses na clinical officers onao nĩ maroiga ũyũ nĩ ũgwati wetĩkĩrio gũkorwo ũkĩingĩra mĩhaka-inĩ ya Kenya. Thĩna nĩ atĩ Ebola ti mũrimũ oro ũguo nĩ mũrimũ ũgwatanagio na ihenya mũno ta reke ngũtarĩrie hanini ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa ũgwati mũrimũ wa Ebola. Harĩ mĩrimũ 10
10 iria mĩũru biũ yanoneka thĩinĩ wa thĩ. Ebola nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩyo. Kwĩ mĩthemba ĩtatũ ya mũrimũ ũyũ wa Ebola yanonekana kuma hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie kuonekana. Kwĩ mũthemba na mũthemba nĩ ĩrĩa ĩtagwo strain. Kwĩ mũthemba wĩtagwo Zaire kana Zaire, kwĩ mũthemba wĩtagwo Sudan. No ũyũ rĩu ningĩ ũratherema ũretwo Budibagio. Zaire nĩyo strain ĩrĩa yanonekana ĩrĩ njũru mũno, gũtuĩkaga 90% ya arwaru arĩa marwara strain ĩno ya Ebola acio no nginya makue. Ũguo nĩ kuuga andũ 100 mangĩrwara, andũ nginyagia 90 no makue. Sudan virus nayo yũragaga nuthu ya andũ arĩa marwara, koguo andũ 100 mangĩrwara, andũ ta 50 nĩ megũkua. Ĩno njerũ eno irahingũrĩrwo mĩrango nĩgetha yũke kwamũkĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ arwaru moke kũrigitĩrwo gũkũ onayo andũ 100 mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrwara, andũ matanyihire 30 nĩ megũkua na no makue marĩa aingĩ nginyagia andũ ta 50. Koguo nĩ kuga andũ arĩa marwara mũrimũ ũyũ nuthu ya andũ acio nĩ gũkua makuaga. Ũguo kũgĩa Ebola ũcoke ũtuĩke we nĩ wahona, gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũngiuga nĩ kĩa Ngai. Wanyitwo nĩ virus ĩno thikũ cia mbere 4 nĩcio ciĩtagwo cia dry symptoms. Haha nĩ ũkũigwo kĩrĩo nĩ mũtwe mũno, kũnogerera ruo rwa icoka, fever, kuhiũha mwĩrĩ na njĩra nene mũno, na wĩigue wĩna sore throat, kaũndũ karĩa mũndũ aiguaga mũmero kũũma na kaĩ wĩna kĩronda. Koguo haha mũndũ ambaga gwĩciria nĩ homa ya kawaida, na hĩndĩ ĩrĩa ndwari ĩno ya gũtindĩka mũno ũkambia gwĩciria nĩ malaria. Second phase nĩyo ĩtagwo wet phase, nĩ thikũ kuma ya 5 ũkambĩrĩria kũharwo, gũtahĩka, kũira ngoro, na ũgacoka ũkarĩo nĩ mwĩrĩ wothe kana ruo rwa mwĩrĩ wothe, no mũno ũgacoka ũkagĩa ruo rũnene rwa nda. Stage ya mũthia nĩ kura thakame, nĩ mũrimũ wa kura thakame, ũkoira thakame, maitho makahana thakame, kura thakame kĩni kĩa magego, rĩmwe maniũrũ na mũno marute thakame, ũgacoka ũkaharwo thakame. Na thakame ĩno kũratuĩka no ĩkoragwo ĩkiura mwĩrĩ na thĩinĩ, ciĩga ciothe cia mwĩrĩ nĩ ũndũ wa thakame kura igakobobana. Rĩu haha kũhona no hinya, we gũkinya stage ĩno ũngĩhona no ũkorirwo wĩna kĩũndũ kĩa ũngai. Haha andũ aingĩ makinya matihonaga. Mũngĩkwanĩrĩria na mũndũ mũrwaru onawe nĩ warwara, ũngĩhutia harĩa mũndũ mũrwaru ekũhutĩtie onawe nĩ warwara. Kĩimba kĩa Ebola kĩgwatanagia mũrimũ nginya gĩkuĩte na gĩikara thikũ cigana ũna. Koguo ũyũ ti mũrimũ oro ũguo, nĩ mũrimũ mũru mũno, na nĩguo bũrũri wa Kenya ũrahingũrĩra mĩrango nĩgetha Amerika matigetwarĩrĩrie ũgwati, marehe ũgwati bũrũri-inĩ wa Kenya. Macio ngĩtigana na mongethie mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ũririkane Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ithondeketwo nĩ kambuni ya kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea, na mathondekete irio ici na ũbacĩrĩri mũnene nĩgetha mũrĩmi wahũthĩra irio ici ũkeyonera baida. Mena irio cia ng'ombe, cia ngũrwe na irio cia ngũkũ. Wahe irio ciaku kana mahiũ maku irio ici, mahiũ maku nĩ megũgĩkorwo mena afya. Mahiũ mena afya nĩ kuga nĩ ũkũhonokia mbeca, ndũrĩtindaga ũgĩta ndagĩtarĩ, no ningĩ ona mahiũ maku magagĩkorwo mena baida, tondũ angĩkorwo nĩ ng'ombe nĩ ĩkũruta irio ũrĩa kwagĩrĩire. Wathiĩ nduka-inĩ na ĩno nĩyo thiri yaku mũrĩmi, ĩtia irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ndakwĩra kĩko wĩ thabarĩ-inĩ ndũkahĩtũke mũkawa wao wa harĩa Nice Digital City. Aya no makũreheire mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩtagwo wa Nice Extra Premium. Mũtu ũrutaga ngima njega mũno na nĩ fortified, no wongereirwo indo cia gũteithĩrĩria mwĩrĩ, na mũcere wao wathiĩ supermarket ũwethe wa Nice Pure Pishori. Ngerekia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna wasiwasi nĩ ũrĩa budget ya kamĩtĩ ya IEBC ĩnyihĩtio, na nĩ kũrambĩrĩria kũgĩa na guoya atĩ thirikari nĩ ĩrekĩrĩra kamĩtĩ ĩno ya IEBC iremithia, na ici nĩ iremithia cia kĩmbeca. Riboti ya kamĩtĩ ya bunge ĩtagwo kamĩtĩ ya JLAC nĩ ĩronania atĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩhetwo ciringi birioni 41.3 cia gwĩkithia gĩthurano, o rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩrabataraga ciringi birioni makĩria ma 74. Ũũ nĩ kuga kamĩtĩ ĩno ĩna ihoro rĩa kĩmbeca rĩa makĩria ma ciringi birioni 33. Tayari afitha kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ marutĩte mũkana na makoiga matingĩhota gũbanga ithurano ciekene, tondũ ithurano ikoragwo ikĩhũthĩra mbeca, na maroiga ici nĩ mbeca iria maretie na matiraheo. No mũno wasiwasi mũnene nĩ ũroka tondũ kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩroimwo mbeca, o rĩrĩa kwĩna mĩario ya andũ arĩa me mwena wa gĩthirikari makoiga ũrĩa magĩkorwo makĩiya gĩthurano. Aya nĩ andũ maretotora mũno makiugaga gĩthurano nĩ makaiya. Ayub Savura nĩ ũmwe ũroigĩte atĩ nĩo makoragwo makĩheana kĩgĩna gĩa kũhũthĩrwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC, koguo nĩo maheaga IEBC mbeca, na nĩ aroigaga atĩ matingĩkorwo nĩ marahe IEBC mbeca atĩ thirikari ĩcoke ĩgũithio nĩ IEBC oro ĩyo. Nĩ kuga aroigaga atĩ IEBC ĩgakorwo ĩ mwena wao na President William Ruto no akaiyĩrwo gĩthurano, kura ciake ingĩgacoka tuĩka itigũkinyanĩra. Ayub Savura o ũyũ aroiga ũguo, ũririkane nĩwe ũkoretwo arĩ coordinator wa ithurano cia president kũrĩa mwena wa Western. Ngerekia na ngathĩti ĩno, rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩthiĩte igoti-inĩ kĩrenda gũkorwo gĩkĩnengererio ciringi birioni 16 iria thirikari ateregete nacio. Jubilee ĩrenda mbeca ciothe cia mũgayo wa ciama cia gĩũteti itikambe kũgaywo, matambĩte kũneo mbeca ciao iria cithire. No kaũndũ ka mwanya nĩ atĩ maretia mbeca cia kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2022, hĩndĩ ĩyo president arĩ Uhuru Kenyatta.
koguo maundu macio mothe me ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard. Gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation rũgano rwa page 1 no rũrũ. Thirikari ya Amerika ĩbangĩte gũka gũtũrekeria mũrigo, na ũyũ ti mũrigo wa kawaida, nĩ arwaru ao arĩa mena mũrimũ wa Ebola. Thirikari ya Kenya nĩ ĩkĩrĩire ndeto ici, no nĩ kũratuĩka ici nĩ ndeto ciarĩtio na ikarĩka. Ndeto icio irahithũranĩtio nĩ kuma kũrĩa Amerika, irahithũranĩtio nĩ magathĩti ma Amerika, na ngathĩti ici kũratuĩka kana ngathĩti ĩno nĩ ĩratũmĩra Adan Duale, minister wa ũgima wa mwĩrĩ, ciũria 10 no ndarenda kwaria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroragia Kenya gwatuĩkire atĩa atĩ thĩinĩ wa thĩ Amerika no kuo mangĩhota kũrehe arwaru wa Ebola mararehwo gũkũ nĩkĩ atĩ matigũtwarwo kũrĩa kũngĩ. Duale ndanacokia kĩũria kĩu. Kĩũria kĩngĩ nĩ aroretio kĩigo gĩkĩ gĩa kũigwo arwaru aya a Ebola a Amerika gĩgũgĩkorwo gĩkũ. Duale handũ ha gũcokia ciũria icio ciothe arambĩrĩirie matũhũ mangĩ akiugaga Kenya nĩ ĩrakerera ngwatanĩro na Amerika, no he ũndũ ũngĩ wa bata aroigire Kenya ĩ tayari. Gaka nĩ kaũndũ karĩa karatuonia ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũthira. Waigua akiuga Kenya ĩrĩ tayari nĩ kuonania maũndũ maya mothe nĩ mathirĩte. Ona ndanoiga no wacokire gwĩtĩkĩria kĩũndũ ta gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩkĩka. Ona nĩ araregire gũcokia ciũria cia Kenya mararehithĩrio ũgwati na njĩra teno nĩkĩ. Ndeto ici irahithũranĩtio nĩ ngathĩti ya Amerika ĩtagwo New York Times, ĩgĩtagwo Wall Street Journal, na ngathĩti ĩngĩ ĩtagwo ya Reuters ĩkoragwo ya thĩ yothe yambĩrĩirie kũrĩa Ngeretha. Ndeto icio ciothe igatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ngĩoka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Rĩu ndeto nĩ ciumĩrĩte cia ũrĩa Uhuru Kenyatta aregire biũ mageria ma President William Ruto ma gũcokia ngwatanĩro na ndũgũ ya gĩsiasa. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ William Ruto nĩ ageretie maita maingĩ biũ gũcokia ndũgũ ya gĩũteti na Uhuru Kenyatta, no Uhuru maita marĩa mothe ageragio makorwo magĩcokia ndũgũ na William Ruto atĩ Uhuru nĩ kũrega aregire. Ũndũ ũyũ nĩ warĩtio kana nĩ ũronanĩtio wega nĩ Cecily Mbarire Hassan Omar hĩndĩ ĩrĩa mandĩkĩte marũrũ ma gũkĩrĩra Uhuru Kenyatta. Nĩ maroigĩte ũrĩa William Ruto anakorwo akĩgeria makorwo mena ndũgũ atĩ Uhuru nĩ wokoretwo aregete. Ngathĩti ĩno raiga rĩa mbere President William Ruto atumanĩire Uhuru kũrĩ September mwaka wa 2022, no Uhuru nĩ acokire kuona hena ũhinga, tondũ hĩndĩ ĩyo noguo arumagwo akĩragwo atĩ nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũthoga Raila Odinga. Hĩndĩ nĩ hĩndĩ ya Raila Odinga thutha wa gĩthurano areganĩte na maũndũ maya mothe na akambĩrĩria gwĩka maandamano. Koguo Uhuru nĩ onire kahena ũhinga tondũ no athiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo, akĩragwo nĩ ũrera Raila Odinga athiĩ maandamano-inĩ. Oho ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ President Ruto atumanagĩra Uhuru nĩ mweri wa July 2023, no ningĩ atumanagĩra Uhuru o hĩndĩ ĩrĩa borithi mahithũkĩire mũciĩ wa mũriũ wake. Nĩ ũkũririkana kĩũndũ gĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo noguo Uhuru oigĩte atĩ mama ngina nginya nĩ atunyĩtwo arangĩri yake. Koguo Uhuru haha nĩ arigirwo nĩkĩ aratumanĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mwana wake nĩ kũtemwo aracemwo nĩ borithi. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩatũmĩte nginya Uhuru eyumĩrie, oige angĩkorwo he mũndũ wĩna thĩna nake atigane na family yake amwethe arĩ we. Koguo hĩndĩ ĩyo noguo aratumanĩrwo, na rĩu ningĩ agĩcoka kũrigwo aratumanĩrwo nĩkĩ. No ningĩ gũgĩkinya June mwaka wa 2024 President Ruto kũratuĩka no acokire gwetha Uhuru Kenyatta rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Ruto nĩ hĩndĩ ĩrĩa irendege nginya agĩthiĩ mũciĩ kwa Uhuru kũrĩ mwena wa Icaweri. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ Uhuru nĩ amũkĩrire Ruto wega na magĩcoka makĩaria o wega atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maragia Uhuru gũtirĩ ũndũ ona ũmwe aregire, no thutha-inĩ nĩrĩo President William Ruto amenyire Uhuru nĩ aregire maũndũ, ndaregire mwe kwa mwe. Koguo amũkĩrire wega ta ũrĩa mũndũ amũkagĩra mũgeni wega, makĩaria wega. Thutha-inĩ nĩguo President acokire kũmenya Uhuru nĩ aregire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Uhuru acokire kwaria. Ũguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria William Ruto akiuma kũrĩa Icaweri oimĩte etĩkĩtie maũndũ mothe mesa wana nĩ macokia ngwatanĩro na Uhuru Kenyatta, na ngathĩti ĩno ĩgetarĩria maũndũ maya mothe. No Uhuru kũratuĩka we ndonaga hena ũtheri, nĩonaga maũndũ maya matarĩ na ũtheri, na hihi onakona hena ũhinga no kone kĩo aregaga. Jeremiah Kioni nĩ aroiga atĩ Uhuru nĩ agwetaga kaũndũ kamwe ga bata, akoiga ndũgũ yake na William Ruto ti ya bata mũno gũkĩra mateta ma Kenya. Uhuru nĩ eraga President William Ruto rũmbũiya mateta ma Kenya, na nĩ oigaga ndũgũ yake na Ruto ndĩngĩeheria marakara ma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya angĩkorwo mũingĩ wa bũrũri wa Kenya no ũraigua wĩ mũtindĩke. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana wewe wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nginya ndagĩka-inĩ ĩno ya mũthia ya video ĩno. Gacokia ngatho cia mwanya mũno na ngwendithĩria mũthenya mwega wĩihũirwo nĩ irathimo ororimia gũkumia. Reke tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha gũkũ nĩ gwakũrana. O rĩngĩ njoke ngũririkanie we ũtarĩ ũrasubscribe korwo ũkĩoya kamweke gaka nĩgetha ũkorwo ũgĩsubscribe. Gũsubscribe nĩ gwa bata mũno tondũ hĩndĩ yothe ũrĩkoragwo tũkĩ-upload video ta ĩno, YouTube nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩkũmenyithia wĩ wa mbere na ndũrĩ hĩtũkagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Reke tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha gũkũ nĩ gwakũrana. Kwa heri kwa sasa.